Ikereka rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo ona nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrakwĩrire no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ indo nĩ cia baba na aheaga mũndũ ũrĩa wetia. Na rĩu tondũ nĩ tũramwĩtio nawe gũtũnengereria na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra, bata angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũtegũkua ngoro, ũkorwo ũtekwĩmena na ũkorwo ũkĩruta wĩra na moko maku. Ndũkaiye mũndũ, ndũkorage mũndũ, ndũgatunye mũndũ, ũrute wĩra na moko maku na Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku. Na nĩguo atwĩrire. Njĩtagwo Gĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, wĩ wa bata mũno makĩria, na nĩkĩo ngwĩraga thĩinĩ wa kũrung'a igĩrĩ tũkũrehagĩra mũgeni, mũgeni wanakorwo akiuma kũndũ kũnene mũno no akahotana thĩinĩ wa kũgiginyana gwake, akaga gũkua ngoro, na nĩkĩo ngwĩraga ndũkanakue ngoro onarĩ onarĩ, tondũ ona Lea ona thutha wa gũkorwo akĩhikio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu mĩaka 7 no akĩkorirwo agĩciara kana ka ketagwo Juda, na Juda ũcio noguo nĩwe wa mũhĩrĩga wa Jesu. Koguo ona thĩinĩ wa kũgirĩka na kwaga kwendekana, nĩ akorirwo agĩkĩrehe ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na nĩ mũhonokia ũcio Jesu wakorirwo agĩtũhonokia thĩinĩ wa kũgirĩka kwa Lea. Ũmũthĩ thĩinĩ wa kũrung'a igĩrĩ twĩna wakiri Chege Kirũndĩ, na eha nĩgetha gũtũhe rũgano rwake, arabu thutha mũtheri tũkorwo tũkĩmenya nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga, na hihi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kwĩna mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe andũ nĩ magatuirwo na kĩhoto, na andũ arĩa tuonaga makiungumania kana nĩ magathiĩ na mbere na gũkorwo makĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire. No mbere ndaya twambe tũmũnyite ũgeni Bwana Chege. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ kwega biũ. Twakũnyita ũgeni. Ndate ndakena. Nĩguo. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega no mbura. Mumire mwena ũrĩkũ? Nyumĩte mwena wa Mathioya no ũmũthĩ nyuma Nairobi. O uma Nairobi. Nĩ wĩka wega nĩ ũndũ wa gũtiga maũndũ maku ũke waranĩrie na mwĩroreri wa Kameme TV. Noguo. Ndĩrenda ũmũgeithie kamera ĩyo ĩ mbere yaku, ũmwĩre rĩtwa rĩaku, wĩtagwo atĩa, nĩkĩĩ wĩkaga, na nĩgetha twambĩrĩrie. Mũkũria wa macani wĩ mwega. Njĩtagwo Chege wa Kirũndĩ, njiarĩirwo Mathioya, kwa mũhecimiwa wĩtagwo Kĩmari wa Kĩhara, kaunti ya Murang'a kwa Mwangi wa Iria, na seneta wakwa nĩ Kang'ata. Ndoria atĩrĩrĩ, nĩ mũkũgũrĩra andũ a Murang'a nyama inyuĩ? Nĩ tũkũmagũrĩra tondũ tũngĩkiria no tũrahanda macani no tũramatua. Marateng'eria nũ, mararire nũgũ, ira marateng'eragia njogu. Mwambire na kũraga igunyũ na moko. Nũgũ igĩũka mũkĩona nĩ yamũgia mũgĩciria. Rĩu ira mũrendaga njogu. Noguo. Andũ a Murang'a rĩ, mekĩrwo nguo ĩmwe Sunday best. Marĩa warĩa kamakici, magũrĩrwo nyama. Andũ acio a Murang'a rĩ, na niĩ ndĩ ũmwe wao rĩ, nĩ tũmenyerete nyamũ icio, tondũ twagĩkũrire nacio, na tũriganĩtie mũtitũ wĩtagwo wa Aberdare. Na koguo rĩ, ti ũndũ mũgeni gũkorwo tũkuhanĩrĩirie nacio. Ciamũgia nĩ Ningĩ nĩ twĩtĩkĩtie gũikarania nacio, tondũ nĩguo ona mũtugo wa mazingira ũrakĩenda. Ciamũgia mũno mũgacirĩa. Tũtirĩaga tondũ rĩu nĩ kwagĩire mawatho, tũcũraga tũgacicokia mũtitũ. Aca inyuĩ nĩ mũrarĩire nũgũ. Na ĩrĩa yahĩtanio nayo na mahĩtia. Na tũtirĩaga nũgũ. Tũgakũnyita ũgeni Bwana Chege, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Na no twende kũmenya wĩ mwana wa waciarirwo wĩ mwana wa kaigana thĩinĩ wa bamĩrĩ ya nyina na ithe wao? Niĩ njiarĩtwo ndĩ wa kerĩ. Ndĩ gĩthũmba kũringana na Gĩkũyũ. Na tũciarĩtwo tũrĩ andũ 10. Na tũciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Benjamin Kirũndĩ wa Mahũgũ. Warĩ mũkũrima. No nĩ arĩa mathiĩte military ya 1940. Barerĩtagwo Italian. Agĩcoka agĩũka gũkũ na agĩcoka agĩtuĩka agĩtonya ndini-inĩ tene mũno. Na arakuire aritaĩte arĩ lay leader wa Anglican Church. Koguo tũrereirwo kanitha-inĩ. Aroma makwega kuraga. Na mũtumia wake na nĩwe maitũ, mwendwo nĩ irĩ, etagwo Mũthoni. Etagwo Mũthoni. Nake nĩatũtigire. Arona maroma makwega kuraga. Rĩu rĩ, ũgĩkũra nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga? Ngĩkũra niĩ ndakorire hĩndĩ Mau Mau ĩrarĩkia. Koguo ndakũrire icagi iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Na mathĩna marĩa marĩ kuo makĩrĩ maingĩ mũno tondũ andũ nĩrĩo maumaga icagi-inĩ magĩthiĩ kũrĩa ithaka ciagaĩtwo, tondũ nĩrĩo demarcation yekagwo. Na thĩna hĩndĩ ĩyo warĩ mũingĩ mũno wa irio, wa mĩtũrĩre, na Twagĩkũrire ta ciana iria ingĩ, no thĩna warĩ mũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrona rũmena rũingĩ rũingĩhĩte, andũ njũragano, kwarĩ na maũndũ ta mau tiga ng'aragu na maũndũ mau mangĩ ma mau mau gũgĩkorwo magĩethwo, andũ nĩ marĩ na ũthũ ũyũ ũronekana thikũ ici? Gũtiarĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ona ng'aragu hĩndĩ ĩyo ona gũtuĩka yakĩrĩ kuo rĩ, andũ marĩaga irio iria ciakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Gũtiarĩ na maũndũ ma maguta. Andũ nĩ magayanaga kĩrĩa menakĩo. Andũ mathiaga kũrĩithia, ta rĩu ithuĩ twathiaga kũrĩithia twĩ hamwe, tũtongoretio nĩ mũthuri ũmwe, ng'ombe igatukanio igathiĩ kũrĩithio hamwe, na irio cia twagĩkoraga irĩ makũmbĩ-inĩ, tondũ ciakoragwo ikimĩtwo ikaigwo makũmbĩ-inĩ, na mũndũ agĩthiaga akĩoya gĩkũmba kĩmwe gĩkimĩtwo na nyeni, ũgakĩnyua na ndubia, na kĩroko no ndubia yakĩnyuagwo na ngwacĩ na ndũma iria ciarĩ ciakuo hĩndĩ ĩyo, ciarĩ cia iria cia white cia Gĩkũyũ. Na ona angĩkorwo kwarĩ na mathĩna, mathĩna macio marĩ ma mũndũ wothe, tondũ akorwo nĩ nyũmba ciothe ciarĩ cia nyeki na ciothe ciarĩ cia ndoro. Na ngũririkana niĩ ona gĩcagi gitũ mũndũ ũrĩa warĩ na maithikiri arĩ ũmwe, warĩ mwarimũ. We nĩ warĩ gĩtonga kĩu gĩa kũu kwanyu. Ũcio rĩu nĩwe warĩ headmaster. Na ga transistor radio kamwe. Rĩu ũcio nĩwe warĩ mbere mũno. Nĩ hatwahĩtĩirie tũkĩona rũmena atĩ niĩ ndĩreciria Chege agakua rĩ, ndĩmũtunye ndĩmũgae ciana ciake, nĩ hatwathire ũru ta rũrĩrĩ? Wa mbere nĩ gũtiga maũndũ ma ndũire, tondũ kũngĩagĩire na thĩna nĩ waciragwo nĩ andũ arĩa marĩ kuo athuri, na ũhoro ũcio ũgathira. Na kwarĩ na maũndũ marĩa marũmagĩrĩrwo na andũ nĩ mamatĩaga, na mĩgiro ĩrĩa yakĩrĩ kuo andũ nĩ magĩtĩaga. Ngwĩciria ũrĩa andũ wekire nĩ atĩ thutha ũcio gĩthomo nĩ kĩaingĩrire na andũ magĩthoma, na kumagia hau mĩikarĩre ya mũgĩkũyũ nĩ yacenjirie, na rĩu kĩrĩa gĩkuo nĩ mũndũ we wĩ wiki na ũrĩa ũngĩ wiki, na thĩna ũcio nĩguo wonekete na andũ magakoroka mũno. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mũkoroko ũrĩa tũrona matukũ maya. Andũ nĩ meyendire mũno, na angĩ makwenda kũgĩa indo na matikwenda kũruta wĩra. Thĩna ũcio nĩ mũnene mũno. Thiri ya gũcokerera harĩa maumire nĩ ĩrĩkũ? Thiri ĩrĩa ĩho no andũ gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho, tondũ watho nĩ ũraunwo mũno. Ũkona ona order cia igoti nacio no iraunwo. Andũ macoke harĩa twarĩ tene, atĩ mawatho marĩa mekuo ma community mũndũ arũmĩrĩre, na mũndũ enyite amenye kũrĩ ũru na wega, mũndũ atige gwĩka ũru. Wakiri Chege, ũgĩkũra ũgĩkĩrĩkia kĩrathi gĩa kanana, wathire thukuru kũ? Ndiekire kĩrathi gĩa kanana, niĩ ndarekirie kĩrathi kĩa mũgwanja. Kĩa mũgwanja. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gĩa kanana. Nĩguo kwarĩ na form 6 na form. Ndekire primary school gwitũ gwĩtagwo kĩa Mũturi, thĩinĩ wa Njũmbĩ location, ĩrĩa mwĩrwo Njũmbĩ location. Na ndauma hau nĩ ndahĩtũkire ngĩthiĩ secondary. Ndathiĩ secondary ngĩcoka ngĩka O level na ngĩhĩtũka. Na ndahĩtũka nĩ ndathire A level, na ngĩgĩka A level na ngĩhĩtũka. Ndathire kũrĩa Ikamba-inĩ kũndũ gwĩtagwo Machakos High School. Ngĩcoka ngĩgĩthiĩ university. Ndathire university ya Nairobi, na kũu nĩkuo ndanyitĩire degree ya watho, ndĩ wakiri, na wĩra ũcio nĩguo ndutaga. Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ gĩatũmire ũgatuĩka wĩcirie gũtuĩka wakiri? Ndecirie gũtuĩka wakiri tondũ nĩ ndathire igoti-inĩ hĩndĩ ĩmwe nyingatĩtwo thukuru, njagĩte wa gwĩka tondũ tiarĩ na ndiarĩ na fees, na nĩ ũndũ wa kwenda gũte mathaa ngĩthiĩ igoti-inĩ twĩna andũ angĩ na andũ twathomaga nao arĩa twaingatĩtwo nao. Wĩ indo. Rĩu twĩ igoti-inĩ kũu nĩkuo ndonire wakiri ũmwe agĩcira cira, na kumagia hĩndĩ ĩyo ndarĩ form 2 ngĩrirĩria gũtuĩka wakiri, na ngĩgĩa na wendo ũcio wa kwenda gũtuĩka wakiri. Na ningĩ ngĩcoka hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndonaga, ngĩona ta ingĩhota gũteithia andũ na wĩra wa wakiri, na nĩkĩo gĩatũmire thiĩ wĩra wa wakiri. Mbere ĩyo ũtanathiĩ wĩra wa wakiri rĩ, warĩkia thukuru wathire kũ? Ndarĩkia thukuru oro ũguo nĩ ndandĩkirwo wĩra wa gũthomithia, ngĩtuĩka mwarimũ, untrained teacher. Ngĩthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gĩthii, na nĩkuo ndathire gũthomithia. Na thutha wa gũthomithagia ta mwaka ũmwe, nĩyo ndacokire university. Na ndĩ university ndahinga gĩthomo no ndathiaga gũthomithia nakuo. Hĩndĩ ĩno hakiri ciaku cia gũtuĩka wakiri irĩ oho no no ũrathomithia. Wĩra wa hakiri nĩ ndawendete mũno kuma rĩrĩa ndonire mũndũ ũcio agĩcira igoti-inĩ. Na ngĩrirĩria mũno kwenda gũtuĩka wakiri. Na ngĩona nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia andũ mũno. Na wendi ũcio nĩguo ũtũmĩte ngorwo ndĩ wĩra-inĩ ũcio. Nĩkĩ nĩ cira ũrĩkũ waku warĩ wa mbere? Cira wakwa wa mbere no ũmake mũno. Ndakorire mũthuri warĩ mũhĩndĩ agĩcirĩra mũndũ athitangĩtwo gũkorwo oete mũirĩtu wa mũndũ na akagĩa na mwana nake. Rĩu ũcio arĩ mwarimũ na nĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũũru mũno. Rĩu arathitangwo nĩ ithe? Athitangĩtwo nĩ ithe arĩhe. Arĩhe mũndũ? Na ngĩona wakiri ũcio agĩcira wega mũno. Arĩ mũthuri mũkũrũ hĩndĩ ĩyo. Ũgĩthomera rĩu wakiri? Rĩu nani ngĩrirĩria gũtuĩka wakiri. Na mũthee wakwa nake akĩnyita mbaru mũno, akĩnjĩra nĩ wĩra mwega mũno. Nĩ gũcĩbu wacĩbire mbeca ũgĩũka rĩu gũthomera wakiri cia mwarimũ? Aca. Hĩndĩ ĩyo mbeca itiakĩrĩ nini mũno ndingĩahotire gũcĩbu. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega tondũ thirikari nĩ yaheanaga rũni. Mwaka wa mbere gũtiarĩ rũni, no kuma mwaka wa kerĩ na wa gatatũ nĩ ndaheirwo rũni. Ũrĩa rũni rũkĩheanwo mũthĩ rwĩtagwo Higher Education Loans Board. Na nĩ rwatũmire hote gũthoma university. Ndarĩkia nĩ ndandĩkirwo kahinda kanini industry area. Ndĩ karani, ndĩna degree hĩndĩ ĩyo. No nĩ ndambĩte kwaga wĩra. Ngĩcoka thutha wa hau ngĩheo wĩra kwa Attorney General. Hĩndĩ ĩyo nĩ Njonjo warĩ kuo, ngĩtuĩka prosecutor wa thirikari. Na kũu nĩkuo ndarutire mĩaka 5. Ndarĩkia kũu ngĩandĩcoka ngĩandĩkwo nĩ mawakiri obici-inĩ yao ndĩ wakiri na ngĩrutanga wĩra kũu ngĩcoka contract yakwa yathira ngĩiga wĩra wakwa. Kumagia hĩndĩ ĩyo ngoragwo ndĩ na wĩra wakwa nginyagia ũmũthĩ. No nyende kũmenya ũhoro wa mawakiri tondũ mũndũ nĩ ũkoraga rĩrĩa ũrarũgamĩrĩra ũkoraga mwakiri arũgamĩrĩra nginya mũndũ ũrĩa ũroraganire. Na nĩ aramũcirĩrĩra na nĩ aramenya nĩ aroraganire no aramũcirĩrĩra ahotane. Mũhotaga gwĩka ũguo atĩa? Wa mbere wakiri ndarĩ ti wĩra wake gũtuĩra mũndũ. Wĩra wa wakiri nĩ kuona atĩ wĩira ũrĩa ũraheanwo mbere ya jaji nĩ ũraheanwo na kĩhoto na kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkuo ya kũheana wĩira. Tondũ kũrĩ wĩira ũtangĩruta na kũrĩ wĩira ũngĩruta. Wĩira wa maheni ndũngĩruta na nĩ kũrĩ mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo nĩgetha mũndũ arute wĩira. Koguo wĩra wa wakiri nĩ kũrũmĩrĩra atĩ we kĩhoto gĩaku nĩ kĩoneka. No ti wĩra wake gũgũtuĩra. Wĩra ũcio nĩ wa jaji. Na jaji nĩwe ũtuaga kũringana na ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Koguo ti wĩra wa wakiri. Ta wakiri kũrĩ cira ũngĩreherwo ũguo ũũrege? No ũregire tondũ wa itũmi ina. Wa mbere angĩkorwo nĩ twĩtainwo kĩbamĩrĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kuoya cira waku. Angĩkorwo nĩ ndĩrona ndũrahe ũhoro wa ma, ndingĩtinda ngĩoya cira waku tondũ wagĩrĩirwo kũnjĩra ũhoro wa ma nĩgetha menye ũrĩa ngũgĩcira. Koguo kũrĩ na maũndũ mangĩtũma ndege cira waku. Kuma tene bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩ mũthĩni ndonaga mũndũ wa kũmũcirĩrĩra na mũno mũno macira ma thĩni mathiaga makahatĩkanio mũno mũno mũno. Nĩ Kenya andũ a Kenya nĩ moĩ maũndũ mawĩra ma wakiri tondũ ũkoraga nginya gũtirĩ mũndũ ũramenya bata wa wakiri. Andũ a Kenya matiramenyete mũno ũhoro wa wakiri. No rĩu nĩ ũndũ wa gĩthomo nĩ mathiĩte makĩmenyaga atĩ wakiri nĩ kĩhoto kĩa mũndũ arũagĩrĩra. Na ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte wongererekete na nĩ wongererekete. Koguo na angĩkorwo kũrĩ na andũ hihi matamenyaga kĩhoto kĩao, angĩthiĩ kwĩ wakiri nĩ akũhota kũmuonia kĩhoto gĩake. Na rĩu constitution ĩrĩa yũkĩte njerũ nĩ njega mũno tondũ ĩna ihoto nyingĩ mũno cia mũndũ ũrĩa mũnini. Na rĩrĩa mũndũ ũrĩa mũthĩni arahinyĩrĩrio, sheria itiugaga nĩ cia mũndũ ũrĩa wĩna indo. Tondũ sheria ĩkoragwo ĩhana gĩtumumu, ndĩtemaga mũndũ ũrĩa mũtongu na ũrĩa mũthĩni, ĩthiaga ĩrengete igananĩtie. Arĩa mahotomithagia kĩhoto kĩa mũndũ nĩ mũndũ we mwene akarega kũruta wĩra wake ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wake. Na akarega kũgĩa na thamiri ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo akĩruta wĩra wake. No angĩrũmĩrĩra maũndũ macio, sheria nĩ kĩndũ kĩega mũno. Na no njĩra andũ aingĩ mathome wĩra wa sheria. Ona niĩ no ngwĩre Wangeci, ũngĩona kahinda thoma sheria, nĩ njega. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩakwa mũno mũno mũthĩ ũyũ nĩ ũrĩa ingĩona mũthĩni ũcio angĩhota kwĩyongerera kĩrĩa angĩhota kwĩyongerera aikare wega, na no nyende mũno sheria ĩrũmĩrĩrwo tondũ nĩyo ngũĩ mũno. Koguo ingĩona mũthĩni akĩhinyĩrĩrio nĩ njiguaga ũru mũno, na maica makwa mothe ma wĩra wakwa, harĩa nyonete mũndũ akĩhinyĩrĩrio, kaingĩ ona nĩ njoete wĩra ũcio itagwĩtia kĩndũ. Mbeca. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa bũrũri, nĩ ũrakĩona kwĩna maũndũ maingĩ mathiaga na mbere, ũgakĩona kũrĩ sheria nĩ irenda gũkorwo ĩgĩcenjio, no ũgagĩkora atĩrĩrĩ, andũ matirũmagĩrĩra sheria. Ũgagĩkora mũndũ wĩ thirikari-inĩ nĩ aramenya bata wa sheria kana wa watho, no ndarenda kũũrũmĩrĩra. Ũgagĩkora jaji ũngĩ nĩ oĩ watho no ndarenda kũrũmĩrĩra, aingĩrire nginya thĩinĩ wa ũteti. Hihi mogwati marĩa marehagwo nĩ maũndũ ta mau nĩkĩ, na mangĩninwo atĩa? Maũndũ macio nĩ maritũ mũno, tondũ ũguo nĩ kũronania bũrũri nĩ kũgwa kũgwa, na bũrũri no ũgwe angĩkorwo arĩa twĩtaga na gĩthũngũ values, kana maũndũ ma mĩtũrĩre marĩa matũmaga andũ maikaranie matikũrũmĩrĩrwo. Nĩ kuonania ona bũrũri no ũgwe, tondũ ũngĩambĩrĩria kuona atĩ ona mũciĩ wa mũciĩ, maũndũ mamwe ma mũciĩ marekwo nĩ mũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire ona hanini, family ĩngĩthiĩ ĩgwĩte, ĩronagia society yothe ĩgũthiĩ ĩgwĩte. Na nĩguo tũrona rĩu, ũkona maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ magĩkwo gĩceria timo marekwo. Kwĩna andũ matakwenda gwĩka tondũ nĩ makwenda kũrora mũno nda ciao. Mũndũ akarega kũrora wĩra mbere, akwenda kuona mbeca, na ũguo nĩ kũroneka angĩ nĩ kwaga nidhamu, nĩguo kwĩragwo na gĩthweri. Nidhamu nĩ kũgĩa na mũtugo ũkawenda na ũkaũrũmĩrĩra, tondũ maũndũ marĩa matũmaga maũndũ ma bũrũri gũthiĩ na mbere nĩ gũtiga maũndũ marĩa moru, ũkahota gũkũrana marĩa moru na marĩa mega, ũgeka marĩa mega. Kĩhonia kĩa igoti nĩ kĩrĩkũ? Tuonete andũ marorotwo igoti. Ũgakĩrora thirikari kũndũ guothe, maũndũ mothe moru matwaragwo igoti-inĩ, na igoti nĩ rĩorotetwo mũno nĩ ũndũ wa ungumania. Tũgakĩrora kũrĩ nginya mawakiri manakorwo thĩinĩ wa mohoro mahakĩtwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ateti nĩgetha makorwo makĩogomora watho. Tũgũcoka twerekere kũ? Rĩu niĩ nguona nĩ tũikũrũkĩte thĩ mũno atĩ tũtirĩ handũ rĩu tũngĩikũrũka hangĩ. Rĩu no nginya twambĩrĩrie gũkĩra. Namba ĩmwe nĩ magoti. Magoti no nginya mokĩre, na nĩ mekĩte wega rĩu, tondũ magoti nĩ marathiĩ rĩu mokĩrĩte. Na angĩkorwo watho nĩ ũkunwo, igoti rĩagĩrĩire nĩ kwĩnyita na kũherithia mũndũ ũcio, tondũ watho warũmĩrĩrwo, tondũ nĩ wĩra wa kũrũmĩrĩra wa kuona atĩ watho nĩ warũmĩrĩrwo. Niĩ nguona tũgĩcoka harĩa twarĩ, no magoti mangĩthiĩ na mbere maregete kũruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire, rĩu gũgũthiĩ gũthũkĩte. No rĩu nĩ ndĩrona magoti nĩ marokĩra. Korwo nĩwe mũtongoria wa bũrũri rĩ, thaa ici ũngĩheo gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri rĩ, kana mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo akĩgarũrania watho thĩinĩ wa igoti kana gũthondeka maũndũ ma igoti, ũngĩka atĩa? Ũmũthĩ ũyũ niĩ korwo nĩ niĩ mũnene wa bũrũri rĩ, ndingĩgacoka kwaria na mũndũ, nĩ ciĩko ingĩgeka. Na niĩ ndĩna ngatho tondũ nĩ ndĩrona mũnene wa bũrũri ũmũthĩ ũyũ nĩ arageria gwĩka ũguo. Nĩ araikara agĩcokagĩra rĩngĩ na rĩngĩ, it's never going to be the same again, atĩ gũtigũcoka gũcokerwo ũrĩa tũratũraga nĩ gũgũcenjia. Na rĩu niĩ ngĩona ũrĩa areka, ndĩrona niĩ ngĩmũcokeria ngatho mũno, tondũ nĩ arauga atĩrĩrĩ, rĩu ũhoro wa kwaria hatirĩ, rĩu nĩ ciĩko, na ciĩko rĩu nĩ watho ũrũmĩrĩrwo, tondũ watho noguo ũngĩnyitithania bũrũri. Na arĩa mathondekaga mawatho macio nĩ members ya parliament, arĩa mathiaga mbunge, na nĩ mathondekete mawatho mekuo maingĩ mũno, mararega kũrũmĩrĩrwo nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmĩrĩra makĩrũmĩrĩra atĩ mawatho macio nĩ mekwo rĩ, nĩo matararuta wĩra ũcio. Na rĩu mangĩmũrĩkwo, na nĩ ndona ta makũmũrĩkwo rĩ, niĩ nguona tũgĩcoka harĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ, andũ mohwo na maherithio nĩ kuna watho. Nĩgetha maũndũ mau mothe makorwo makĩhinga rĩ, twambĩrĩrie haha thutha. Twanakĩona ngukumio nyingĩ mũno, ngukumio nene cia mbeca nyingĩ, na tũtirĩ tuona mũndũ ona ũmwe tiga rĩu tũronire ũyũ warĩ meya wa Nairobi akĩohwo. Nĩkĩ gĩtũmaga tũkaga kuona mũndũ ona ũmwe ungumĩtie akĩaga akĩoerwo ikinya? Maũndũ maya nĩ yaikio ikagia ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwa wĩra nĩgetha watho ũhote kũhũthĩka wega rĩ, wambagĩrĩria harĩa hakwambĩrĩria gũceka wĩra ũrĩa wĩho nĩho wa borithi. Borithi no nginya irute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire kũruta wega wĩra nĩgetha wĩra ũrĩa makũngania rĩ monganie na kĩhoto matakũigĩrĩra mũndũ, na wĩra ũcio ũtwarwo mbere kwa mũndũ ũrĩa ũgũtwara ũhoro ũcio igoti-inĩ, tondũ watwara igoti-inĩ ũthiĩ ũkanengerwo prosecutor. Prosecutor nake rĩ ndarĩ ũndũ angĩka no arũmĩrĩre watho ũrĩa anengeretwo nĩ borithi, naguo nake aũrũmĩrĩre ũrĩa wagĩrĩirwo na ũtware mbere ũrĩa wagĩrĩirwo, nake jaji atuaga kũringana na wĩra ũrĩa ũtwarĩtwo mbere yake. Koguo andũ aya othe no nginya marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu ũngĩthũkĩrio harĩa kĩhumo-inĩ rĩ ũthiĩ ũthũkĩte nginya kwĩ jaji, koguo jaji nĩ ũndũ angĩka no nginya arekie mũndũ. No rĩu ũngĩkorwo nĩ wĩkĩtwo ũrĩa wagĩrĩirwo rĩ na ũkarũmĩrĩrwo kĩhoto rĩ, mũico-inĩ no nginya mũndũ akĩohwo tondũ wĩra ũkĩrĩ ho. Ta rĩu we Bwana Chege, wakiri ũngĩneo macira ma andũ arĩa maungumĩtie na wĩrwo rĩu nĩwe ũratua macira na muonerwo mena mahĩtia na wone mũndũ ũcio na mahĩtia, ũngĩmuoera makinya marĩkũ? Ũguo nĩguo ndauga ingĩamba kũrũmĩrĩra mwena wa prosecutor atanengerwo bairo rĩ, ũkwambĩrĩria harĩa harĩ investigator, harĩa police station ĩripoteirwo rĩ, hau nĩho ũkwambĩrĩria investigation, hau nĩho ũkwambĩrĩria gũtuĩria cira ũcio ũtuĩrio na kĩhoto. Kĩhoto kĩu gĩcokanĩrĩrio kĩnengerwo prosecutor, kĩanengerwo prosecutor nake aruta wĩra wake ũrĩa agĩrĩire, eteira arĩa anengeretwo one wĩra ũcio nĩ warutwo na kĩhoto, nake jaji nake arore watho na kĩhoto aũrũmĩrĩre. No nginya mũndũ athiĩ thĩ. Kwĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ? Niĩ ngiuga ndĩna mwĩhoko mũnene mũno kũringana na ũrĩa ndĩrona mũnene wa bũrũri rĩ agĩka rĩ, niĩ ndĩrona nĩ twĩ njĩra ĩrĩa twagĩrĩire. Angĩkorwo andũ nĩmakũmũthikĩrĩria na marute wĩra ũrĩa magĩrĩirwo rĩ, na tũcoke harĩa twarĩ rĩ, niĩ nguona andũ magĩthiĩ thĩinĩ, na niĩ nguona bũrũri ũgĩcoka harĩa wagĩrĩirwo gũcoka. Nĩ ha twarĩ? Ithuĩ tũkĩambĩrĩria wĩra rĩ wa Ngeci rĩ, ũrĩa warutagwo tiguo ũrutagwo ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩra wa nĩ twaroraga mawatho mũno na andũ nĩ mendete mũno kũruta wĩra wao, ũkona ona ti mbeca wanengerwo bairo mũndũ nĩ arĩ na wendo mũno kũrutĩra, ũkona mũndũ ona nĩ auma mũcerere na no kwenda kũruta wĩra ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na wendo ndonaga mũnene gũkĩra ũrĩa nyonaga ũmũthĩ, mũndũ kwenda wĩra wake ti ũndũ wa mbeca ta kwenda kũũruta na kũkenio nĩguo. No nĩ tũgũcoka. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ matoĩ a Kenya matoĩ megemainie na mawakiri. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kũhĩgia Kenya maũndũ megiĩ mawakiri na wĩra wa wakiri, tondũ akenya matiũĩ bata wa wakiri aingĩ ao? Akenya nĩ makorwo mamenye atĩrĩrĩ, watho ũrĩa wĩkuo nĩ mũnene mũno. Watho wa constitution ĩno njerũ, katiba ĩno njerũ rĩ, nĩ njega mũno tondũ katiba ĩno njerũ nĩ ĩthondekete maũndũ mothe wega na ĩkahota kũhe right ya mũndũ o mũndũ o mũndũ kĩhoto gĩake kĩho, na kĩhoto kĩu nĩkĩo agĩrĩirwo nĩ kũmenya, na mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũteithia mũno nĩ wakiri. Wakiri e bata mũno tondũ wakiri nĩathomeire watho mĩaka 4, na watho ũcio rĩ nĩguo ũcio wa mũndũ, na nĩguo mũndũ ũcio ahote gũteithĩka rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgera kwĩ wakiri. Wakiri nĩ akũmũteithia harĩa atakũmenya. No mawatho marĩa manene me gũkũ ma mũndũ nĩ maingĩ mũno atĩ ndwagĩrĩirwo kũhinyĩrĩrio nĩ mũndũ ona hanini. Koguo nĩ nguona o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkaga, na rĩu andũ a Kenya nĩ mohĩgĩte mũno, tũramacira hakuhĩ o mũthenya o mũthenya. Nĩguo. Nĩngwenda kũmenya ũhoro wa cira ũyũ wa cai wa Kangema, nĩ mwagĩkorirwo mũkĩhotana na arĩmi no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩma. Kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩgĩrĩro gĩakwa nĩ watho ũrũmĩrĩrwo ũrĩa ndĩrauga, tondũ watho warĩ mune na nĩkĩo gĩatũmĩte tũhotane. Cira ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo na ndĩna gĩkeno atĩ igoti nĩ rĩronire kĩhoto gitũ na gĩkĩrũmĩrĩra na cira ona ti mũthiru, kũrĩ na mwena ũngĩ ũtigarĩte na twĩna kĩhoto na ma atĩ nĩ gĩkuoneka mũico-inĩ. Thutha wa cai andũ megũteithĩka atĩa thutha wa arĩmi acio? Harĩ mĩena ĩngĩ nĩgetha mũkũria ahote gũteithĩka. Kũrĩ mwena wa sheria na nĩguo ũguo tũrarũmĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa mũkũria kĩoneke thĩinĩ wa gĩsheria. No kũrĩ mĩena ĩngĩ naguo yagĩ nĩ kũrorwo, naguo nĩ mwena wa uchumi kũringana na wonjoria wa macani rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũrora tondũ nĩgetha mbeca cioneke kwĩ mũkũria rĩ, no nginya tũrore thogora na tũrore mahũthĩro. Nĩguo macio merĩ mangĩrũmĩrĩrwo rĩ, mbeca cia mũkũria no ciongerereke. Nĩguo ũnyihie mahũthĩro, wongerere thogora. Nĩguo na no nginya mũnene nĩaugĩte atĩrĩrĩ no mũthĩ ũyũ nĩgetha mbeca ici cioneke rĩ, tigai kwendagia cai ũrĩa mwendagia, ũrĩa mũtũraga twendagia na makonia. Twĩcirie ũrĩa tũngĩka nĩgetha cai ũyũ naguo ũcenjie, ũtige kwendio na makonia, wendio wĩ umĩte makonia-inĩ. Tondũ twendagia na ikonia rĩmwe rĩrĩa kiro 50. Nĩguo no nĩ wathiĩ tarora ũgũthiĩ ũkore cai gĩkombe kĩmwe nĩ ta $2. Nĩguo $2 nĩ ciringi ta 200. Na gũkũ ikonia rĩa kiro 50 ũrendia kiro ĩmwe ciringi 300. Ũngĩtiga ũngĩrora kiro ĩmwe ikombe iria kuma ya cai. Nĩguo ũrore cai thogora ũrĩa ũrendio kũrĩ mũndũ ũranyua gĩkombe ta gĩkĩ rĩ, na ũrĩa tũrarĩhwo Mombatha rĩ, nĩ kũhinyĩrĩrio. Nĩ ũkuona biũ gatagatĩ ga thogora witũ wa Mombatha na ũrĩa wa mũnyui rĩ, hena ngũrani nene mũno. Mbeca ici gatagatĩ-inĩ ciothe rĩ, irathiĩ kũ? Kũu nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũrora. Nĩguo wakiri, no twende gũkorwo tũkĩmenya kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ ũkĩarĩria mwĩroreri? Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ mũkũria wa macani. Nĩguo athiĩ na mbere agĩtuaga macani mega. Na njoke njũrie na watongoria a macani nao mamenye atĩ ngũrani ya thogora ũrĩa wa mũnyui na ũrĩa araheo ngũrani ĩyo nĩ nene mũno, acokie meciria hau. Nĩguo nĩgetha mbeca cia mũkũria cioneke. Nĩguo nĩ ngatho mũno mũno bwana wakiri Chege nĩ ũndũ waku gũka, na tũgũkĩhoka atĩ no tũkũgĩa na kanya kangĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania. Thank you mũno. Thank you mũno. Ndakena mũno. Na ngũkĩhoka nĩ tũkwarĩrĩria mũno maingĩ megiĩ Akenya kũhigia Akenya bata wa wakiri, wakiri arĩhagwo mbeca cigana, kũrĩa andũ tũiguaga mena wakiri wa family, nĩgetha nao Akenya magĩkorwo makĩmenya ũhoro ũcio. Thank you. Ũngĩkanjĩta rĩngĩ nĩ ngoka. Nĩguo. Thank you mũno, thank you mũno mwĩroreri, tuma na wakiri Chege na nĩ akorwo agĩtũhĩgĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ watho.